Githomo kĩa mbere, Koherethu 1:2-11. Maũndũ mothe nĩ ma tũhũ, nĩguo mũhunjia ekuga. Ti-itherũ mothe nĩ tũhũ mũtheri. Nĩ umithio ũrĩkũ mũndũ agĩaga naguo nĩ ũndũ wa wĩra wa hinya ũrĩa arutaga gũkũ thĩ? Njiarwa ciũkaga igacoka igathiĩ, igatiga thĩ ihana o ũguo ĩtariĩ. Riũa rĩrathaga na rĩgathũa, rĩgacoka rĩgathiĩ narua harĩa rĩrathagĩra. Naruo rũhuho rũhurutanaga na kĩanda na rũgongo, rũgatũũra rũthiũrũrũkaga ũguo. Nacio njũĩ ithereraga ikeitĩrĩra iria-inĩ, na iria rĩtiyũraga. Harĩa maĩ mathereragĩra, noho macokaga magatherera o rĩngĩ. Maũndũ mothe marehanagĩra mĩnoga ĩrĩa mũndũ atangĩhota kũgweta. Maitho matingĩigania kũmĩona, kana matũ maiganie kũmĩigua. Maũndũ marĩa marĩ kuo tene nomo magakorwo kuo. Marĩa mekirwo tene nomo magekwo. Gũtirĩ ũndũ mwerũ gũkũ thĩ. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrwo atĩrĩ, ta rora wone gĩkĩ nĩ kĩerũ. Ciothe cianakorwo kuo matukũ-inĩ ma tene mbere itũ. Maũndũ marĩa manakorwo kuo matiririkanagwo, na marĩa marĩ kuo matikaririkanwo matukũ ma thutha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We Mwathani nĩ wotũire wĩ kĩũrĩro gitũ kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. We Mwathani nĩ wotũire wĩ kĩũrĩro gitũ kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege, ũkoigacoka ciana ici cia kĩrĩndĩ. Nĩamu harĩ we mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira ũguo ũrathirire ũrehera, ningĩ no ta ituanĩra rĩmwe rĩa camu wa ũtukũ. Icokia. We Mwathani nĩ wotũire wĩ kĩũrĩro gitũ kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Ũramahatũrũraga ta megũtwarwo nĩ mbura ya kĩboboto, makahana ta makoma. Rũcinĩ makoragwo mahana ta nyeki ĩrĩa ĩringũraga, rũcinĩ ĩkahamba ĩgakũrakũraga, hwaĩ-inĩ ĩgatemwo ĩgakĩhoha. Icokia. We Mwathani nĩ wotũire wĩ kĩũrĩro gitũ kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũũhĩga. Garũrũka Mwathani, nĩ nginya rĩ? Gĩcoke kũiguĩra ndungata ciaku tha. Icokia. We Mwathani nĩ wotũire wĩ kĩũrĩro gitũ kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Rũcinĩ ũroke gũtũhũnia ũtugi waku, nĩguo tũtũũre tũkenaga matukũ maitũ mothe. Wega wa Mwathani Ngai ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo, we Mwathani kũrũmia kĩũrũmagie. Icokia. We Mwathani nĩ wotũire wĩ kĩũrĩro gitũ kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Rwĩmbo rwa Injili. We Mwathani hingũra maitho makwa, nĩguo hote gũcũrania magegania ma matua makwa. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:7-9. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Herode aiguire maũndũ mothe marĩa mekĩkaga, nĩ mamũrigithirie nĩ tondũ andũ amwe moigaga atĩ nĩ Johana Mũbatithania ũriũkĩte. Angĩ nao moigaga nĩ Elija wonekete, na arĩa angĩ makoiga nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa a tene ũriũkĩte. Herode agĩkiuga atĩrĩ, nĩ ndatinithirie Johana mũtwe. Mũndũ ũyũ ũngĩ ndĩraigua ũhoro wake-rĩ, nĩwe ũ? Nĩ ũndũ ũcio Herode agĩkĩrirĩria kuona Yesu. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo.
Herode nĩ athĩnĩkire ngoro aigua atĩ kwĩ mũndũ ũronekana Galili akĩringa ciama na kũrutana morutani ma hinya. Nĩ kũroneka ona nĩ oragĩrĩria mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, na akĩhĩngĩcanĩrwo makĩria aigua andũ amwe makiuga atĩ Johana Mũbatithania nĩ ariũkĩte. Aririkana wega atĩ nĩ amũrengithĩtie mũtwe agakua ku, na nĩ endaga mũno kuona mũndũ ũyũ Yesu Kristo. Na mũico-inĩ nĩ monanire rĩrĩa Yesu acirithagio, na Pilato agĩtũma Yesu agacirithio nĩ Herode. Ũngĩthoma Luka 23:6 nginya 12. No na aiguĩte ũhoro mwega ũrĩa Yesu aheanaga, Herode ndaheire kiugo kĩa Yesu kamweke kĩrute wĩra thĩinĩ wake. Ona acemania na Yesu, Herode ndonire wega wa Yesu, no kũmũmenereria na kũmũnyũrũria. Handũ ha kũnyita maũndũ marĩa ma bata na ma muoyo, Herode ateng'eranagia na maũndũ ma ũthamaki wa gũkũ thĩ, marĩa Koherethu atwĩra atĩ mothe nĩ ma tũhũ. Mũrata wakwa, tũkĩigua ũhoro wa Herode, ta wĩyũrie kana we nĩwe Herode wa thikũ ici. Nĩ ũiguĩte morutani ma Yesu Kristo na ũgatarĩrio maathani ma Ngai, na ũkanyita irathimo nyingĩ kuma kwĩ Ngai, nginya gũkamenyekana atĩ Yesu amekutendea. No ningĩ ũkariganĩrwo macio mothe, ũkambia gũteng'erania na maũndũ ma tũhũ. Na tondũ mothe nĩ magathira-rĩ, ũgatigwo na kĩ? Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, we watũguũrĩirie maũndũ ma ũthamaki waku kũgerera kwĩ Yesu Kristo, tũteithie tũmũrũmĩrĩre nĩguo tũgakinyĩra muoyo wa tene na tene. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,